Ucio nie gikunyita ũgeni thĩinĩ wa Ndemwa Ndeme podcast. Nie manjĩtaga flow fulani kana wakaba wa kairigo. Wakaba nĩ mũyathi mũgaciko wa mbarĩ ya mũibo na o mũthenya nĩ hunjagia cia thayũ ũrũmwe na wendani na makĩria kĩo, tondũ kĩo nĩkĩo gĩtũhumbaga riri na riri nĩguo thayũ. Ĩni rĩu ndiĩ kana nguga nĩyo episode ya mbere, but no, this is more like an introduction to the main thing. Hano ndĩageria gũtarĩria Ndemwa Ndeme nĩ kuga atĩa. Hihi we waigua Ndemwa Ndeme nĩkĩ kĩroka hakiri-inĩ yaku? Ndĩroragia ciũria nyingĩ na kũu barabara akiuga handũ ha gwĩka like the first episode, let first of all explain this tukorwo tũkĩ-understandana, tukorwo tũgĩtwarana na mũtaratara. Rĩu rĩrĩa ũkũigua atĩ mũini akĩina, ũkaigua ũcio mũini nĩma nĩaina na thauti thaka, nĩaina na kaũndũ karĩa na gĩthũngũ maugaga articulation, waigua ciugo wega, rwĩmbo rũu waigua rũkĩ-resonate thĩinĩ wa ngoro yaku, ũkuga atĩa? Rũu nĩ rwĩmbo rũine. Rĩu rĩrĩa ũgũcoka, let's say ko nĩ ũthomaga mabuku, ũkinyĩrĩre gũthoma mũndũ ta Ngugi wa Thiong'o, Decolonize the Mind, kana Shanzu, The Art of War, kana ũngĩ Paulo Coelho, The Alchemist. Warora rũgano rũu ũrĩa rũbangĩtwo na ũrĩa rũrageria gũkwĩra, ũrĩa ũraigua we mwenyewe, ũrĩa hau rĩrĩa ũreiga rũgano-inĩ rũu, ũkaigua nĩma icio nĩ Ndemwa Ndeme na igakinyanĩra. Na hau nĩho ũrebeti ũkoragwo. Rĩrĩa tũkũria cia ũrebeti-rĩ, maũndũ merĩ magũ kũ-happen thĩinĩ waku, kana ũrebeti noguo nĩ gwĩka maũndũ okorwo ti makĩria, okorwo ti manini, nĩ merĩ. First of all, nĩguo nĩ gũ-provoke the structure of your thought. Ũrĩa we wĩigaga-rĩ, nĩ kwenda gũgũ-challenge, ũkaigua hau anga ta rĩrĩa kwambĩrĩria kuga ekũria atĩ ũgĩe ũta atĩa na wage nyama. We mwenyewe ũkeĩta kamũcemanio kũringana na mũtũrĩre waku ũkĩũria we gwaku nĩkĩ ũta na nĩkĩ nyama. Weka homework yaku ũhorerete. Other than that, no ĩkindĩre wĩtĩkio waku. Mũtũrĩre ũyũ nĩ gũ-struggle, nĩ gwetha, tũkĩraga gwetha nĩguo. Ũguo noguo nĩ gũkorwo na rĩngĩ rwĩmbo kana ũrebeti, ciugo cia ũrebeti ciho irakindĩra wĩtĩkio waku atĩ nĩ nguona kĩrĩa ndĩretha. Nĩkĩo kũigua mũndũ ta Mr. Mistarifu akiuga ũmũthĩ nĩ niĩ na rũciũ niĩ nĩ niĩ ũcio. It's like rĩrĩa ũkũigua atĩ rũrũ rũrĩmĩ nĩ rũnene, rũrũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩme, tondũ rũrũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩne kĩrĩa gĩakwa merirĩria. It's more like a mantra. Fulfill that, you got it. Ũhoro ũcio wa gwetha-rĩ, kana ũhoro ũcio wa kwĩtĩkia-rĩ, ũkahumbwo riri makĩria. Alright? Ũgatuĩka wa ũkinyũkia wĩna ũcamba atĩ nĩma kĩrĩa ndĩretha nĩ ngũtũngana nakĩo. Ladies and gentlemen, Ndemwa Ndeme. Ndemwa Ndeme. Yes, rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa ũrebeti. Na njuge atĩa, ndĩ mũini, mbere nene ndĩ mũini, no ti kũina na mũgambo gũkũya kana gũthaka na ndigi, abana. Nĩ ngoragwo ndĩ mwena wa hip hop. Hip hop nĩ ũndũ kĩo hip hop kĩnyitĩte maũndũ maingĩ. Niĩ ndĩ mwena wa kĩndũ gĩtagwo rhythm and poetry. Ũyũ nĩguo ũrebeti
wena mutaratara wiho nikio raigua ni ngubatara instrumental tagwo rap, R-A-P, rhythm and poetry. Genre nikoragwo na principles kadhaa like DJing, b-boying, gina entrepreneurship ni atwikire one of the elements. Gwetha kiwa elements giwa principles. Ikigithugu. Riu ni hete gitio rap more than the singing aspect ya, nyimbo. For rappers, it is super incredible who come up na lyrics, sina metaphor, similes, double entendre, na bado ni urabido ohigie cikorwo ci 16 bars for each and every verse. Weleos, no offense, but aria mainaga ni ukoraga no ine cigo igire ithatu, acicokere, aigire hook ringi ni ya cigo ithatu, kana ringi ona ni kuham, acoke igire bridge, hau hangi haihuririo na instrumentals. As long as ni arauga kaundu catchy kana kaundu interesting yako sawa. But for rap ni ukoraga nirakuhe wira. Ndegeria kuga atia ria ndagweta hip hop. Tondu karugano njĩrĩga kwĩrorera thenema-inĩ. Thenema fulani ĩtagwo Brown Sugar, starring Ty Diggs na Sanaa Lathan. It's about boy na dame magacemania, and then they fall in love. But the reason why they find themselves at the rhyme to a point and they fall in love with, it's their love for hip hop. Makiaria like magishia stories, that is, yeah, when was first, like which first song you ever listened to, kana hii album ikitoka ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini, like hizo stories, because it's memory and it has it's nostalgia. Kaudu kauga ya gakwela minutes. So maka find out mena story imwe rhyme na ni story so sweet, so important, so by default mayakora me hamwe. Kiuria kiriko gi fundamental ni kiranya na gi kiritu makiria kana gi githaka ni kiuria moranagia, when did you first fall in love with hip hop? Kwira gwa tiriri taru rigi ugithoma ifuku, so interesting. The first time wathoma ri, yeah, it's a good story, but ugicokera ifuku riu urithome ria keri rukoraga ruwewe thini wario, kana ria mbere ni ureona thini, ria keri ri it's on a deeper level than the very first layer you did, right? Kuwa omagicira ati when did you first fall in love with hip hop? Ni ndathire back, ni mwenyewe ngiuria kiuria kiu, like, yo Flow, when did you first fall in love with hip hop? It was incredible because ndaririkanire, okay, I've always been in love with hip hop na ndigekwira niri exactly, but the moment area donire nima I'm in the right channel, I'm in the right line, ne githikiriria album ya Dead Prez. Album itagwo Let's Get Free. Let's Get Free ikoragwo celebrate kana awaken mind ya andu airu. Ni album fully dedicated kuri andu airu, black consciousness, ku uplift their way of thinking. Most fascinating thing ni album ikianjia ni hakoragwo na intro ya guririkana, I think ni a political activist, if it's not a poet, tagwo Omari sijui Yashitale ama something.
akoragwo gĩtarĩria ũhoro wa wolf. Andũ meho maikaraga kũndũ kwĩho wolf ciũkaga, sometimes they need to hunt them. They don't like chase them na spears. So what they do, moyaga like rũhiũ makarũitĩrĩria thakame, makarũthecereria handũ kwĩho atĩ no rũhiũ tu rumĩrĩte nja, no rũtironeka rwĩ rũhiũ nĩ ũndũ wa kĩ, imeloa damu. Koguo wolf yoka-rĩ, ĩkwanjia gũcũna thakame ĩyo, kaigua what a good meal, something interesting is about to happen. So ĩgacũna, no thakame ndĩthiraga, tondũ o ũrĩa ĩracũna-rĩ, noguo ĩretihia rũrĩmĩ. Alright? O ũrĩa ĩgathiĩ ĩtihĩtie ĩkarĩu, no thakame anga onayo nĩ ĩgĩire cama mũno. Eventually, yumanagia na gũkua, tondũ ĩcũnaga ĩgathira thakame. Story ĩyo amĩrirĩte nginya how blacks live, kana mũtũrĩre ũcio, mũtũrĩre ona thaa ici no tũkorwo tũkĩdeal na maũndũ macio. Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũkoragwo na, kana ngũmĩta pandemic nĩ atĩa, but it's similar to such. Actually, it is such, ya njohi. Rĩu ũreciria you're having a good time, no nĩ gũkũnina ĩrakũnina, but it has been put there to serve that very purpose. The same way the hunter ekũiga rũhiũ rũu hau, tondũ nĩamenya aitĩrĩria thakame nĩ enticing harĩ the wolf. Right? Kamenya no nginya nĩ egũka, na hau nĩho rũhiũ rũrokĩra. The same way, rĩrĩa alcohol, ici illicit brew, ici cia ibango cigũka gũbangĩra andũ hakiri, wakora gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka. Nyamũ angĩkorwo kĩndũ nĩ gũgũbangĩra nginya ũciari-rĩ, seriously, nĩ ũkuona ta hau hena ũngai? No, the very case is to ta kũnina rũrĩrĩ. From the powerful people to become no one, like from the elite to being nobodies. So niĩ ndarora rũgano rũu rwa the wolf and the hunter, ndonire ũhoro wa gwitũ gĩkũyũ-inĩ, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Also, he song ĩtagwo They Schools. They Schools yaragia ũhoro wa school system ũrĩa ũkoragwo ti gĩthomo kĩngĩgũteithia, nĩ gĩthomo gĩa tu kũ memorize maũndũ, ti atĩ nĩ knowledge, it's just, you know, o ũhetũke, ũthomaga nĩgetha ũhetũke, ti atĩ nĩgetha ũkorwo wĩ mũgĩ. There's a difference between the two. Ngarora nĩma, tũona irĩ ithuĩ twarĩ cukuru yugaga ũkĩũrio atĩ who discovered Mount Kenya, who discovered Thompson Falls. Okora, you always give credit to the white person. Yo, agĩũka discover kaya akorire gũtarĩ andũ. Hĩndĩ akorire Ndirango na Irũngũ me kũu magĩthaka, magĩtubagĩra, magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. And yet, you can't argue atĩ no, they did not discover, because ona mwarimũ ũrĩa wagũthomithia-rĩ, ũguo noguo tu oĩ. So, it's, again, when you listen to a certain song, a certain lyric, a certain poem, a certain line, angĩkorwo hatirĩ ũndũ ĩrakũria we mwenyewe thĩinĩ waku about mũtũrĩre waku-rĩ, ndĩragũteithia. Ta between ũcũrũ na cai, you know, sorry, ta ũcũrũ na soda, ĩmwe nĩ gũgũteithia, onakorwo ndĩrĩ 100% appealing, na ĩyo ĩngĩ-rĩ, yeah, nĩ appealing and everything, but it's just that. It's just plain. All right? In some cultures, nĩ hard mũno kũ distinguish a medicine man na an artist, mainly because roles ciao nĩ ta imwe. Nĩ ta imwe. Ũyũ ara heal na mĩthaiga practically, ũyũ ũngĩ nake ara heal through sound, through words, through emotions. They all do the same thing. Interesting, because the first role of music was to communicate
something positive, something interesting, something that would inspire. Marogotani maya mangĩ moka thutha-inĩ nĩ ũndũ wa thũgũrĩ and everything. And now this brings the paradox whereby mũini rĩrĩa ekũina-rĩ, especially gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, nĩ tũramũ expect aine about love, about, I don't know, clubbing, you know, all that bullshit that lies around. No bado tũgũcoka tũtete tuge acani aitũ matirĩ na depth. It's a paradox. Ndũgĩtwo handũ gũthiĩ gũ-perform na yarĩ event, yarĩ, you know, people sit and talk philosophy of life, trying to understand some questions about the universe. Just have conversation, and then in between have, you know, songs. But kulingana ũrĩa andũ mokire meciragia, it's just tujibambe, mziki, DJ, wapi. They felt out of place. But it's like a classroom, but for andũ agima. Ndĩngĩigua tarĩ kĩrathi gĩa ciana. So we need to like have something entertaining, but at the same time, it's a learning experience. Rĩu andũ makaigua me out of place because mekwendaga tu, you know, mejibambe. He kaũndũ in my research ngĩgeria kũrogota thoughts ciakwa ndandĩkĩte ngoiga mainstream music, it's not here to serve you but itself, because mainstream is not the product, you are the product. Ĩrageria communicate where weke kaũndũ kau. If we can't sit and tugerie kũria ciũria about ourselves, I know sometimes he ciũria nditũ kwĩyũria, but ti nditũ as such. Ũritũ ũcio ũrehetwo nĩ the constructs cia society nĩgetha tuone tarĩ too much. So you're like, I'll do it next time. So what do? You just, I don't know, watch a movie or watch a game, and that's it. Unoeherera. Ntago postpone. So music igoka ya kubamba, tusikiza moja mbili tatu tukiendaga. Noeherera ciũria iria vital cia gũtũma wimenye kana we understand makĩria you and your surrounding. Rĩu nĩtwarerirwo na tũtiũĩ gĩtũmi gĩa aciari aitũ mecirie matũrehe. Rĩu nĩtuoka na ithuĩ twakinya handũ heo nĩtwarehe angĩ, ona mangĩkũria atĩ why are we here, onawe ndũĩ, no nĩwe mũmarehe. Tũpailĩte, to postpone it for so long, now it becomes something else. Eho nĩ hard kana almost controversial, tikuwa controversial but almost controversial. Tũngiuga atĩ nĩ kũrutania, nĩ peel off maũndũ macio nĩgetha tũkinya to the very core of why are things the way they are, what the hell is going on. Something else I had written, we claim of how we've turned into short attention. Attention span ito nini muno compared na andũ acio a hau kabere. Nĩtugaga, especially with TikTok, it's just swipe. Ũndũ ũngĩkorwo ũkĩrĩtie ndagĩka ĩmwe, too much, just swipe. Nĩtugaga, we acknowledge the fact that twĩna gathĩna kau, and yet we don't do anything about it. Most of us don't. When was last wathomire ibuku
kana wetagirira guthoma kana I don't know movie yume version yayo we wikare tu the wone something interesting about guthoma mafuku. You see yourself in the story. You can pick a character, no korwo imo wa the characters. You know, you can pick wardrobe, tondu ti kila kitu giko kiheanitwo gipaintitwo thiini wa rugano. So you can pick ta wigua aingira ngari hey mo matauga ni iriku, so pick your favorite. Sometimes on atwariria riwe aikorwo ndi contradict na rugano uria rurari. So yeah, it is interesting in a way. I believe kuringana na muturia turaikara ri, we trying to revolutionize mambo, trying to decolonize ourselves from the chains of colonialism na to ati macegera ma moko ma hakiri kwaja nimo makiria. Turugaga ruatha ici Gen Z, the word Gen Z ritwikite associated na revolution, especially hakina ne politics. But I feel it shouldn't be just upande wa politics, nafaa kukua life in general. Like, let's take care more care of ourselves, like in terms of indo iria turaria, turanyua, kiria turathikiriria, kiria turerorera. So I think no ke inspire on the types of conversation iria turahave na andu aria angi. And from that, reasoning, thinking, our ideologies sikwaje go take a different shape. Tika nera resonate mwana wako. How tukinyeta no nyende kumenya oko ni urathoma. Maybe right now ni ki urathoma. Okorwo ni kwirorera tuko tondu there are a couple of films out there zenye unaweza watch zinakufanya pia question mambo you utake ku take charge. Ugete now you're holding the bull, you're taking the bull by the horn. All right? Andu akuragio muturire wa gutwara atia hapana ni ndira gutwara riu tondu uguo niguo kuri mahinda maingi nitukoragwo no ne mundu agikara uguo kimuhe story ukona mega ga twist keho, you know, wikire some poetry in it. No akora mundu ucio ni arorirwo wa mutariria akwira ndugikiugire uguo. But I think when we insert poetry in our storytelling, in our writing, in our day-to-day, you know, sharing of these stories, neta road trip. Yeah, road trip it make a sense mwaje ku make stopovers like here there, take a few photos, I don't know, have lunch, have a drink, still on the way. It is more eventful how to have from point A to point B, just see the world, experience. So the same with poetry. Ireda kwali horo arege Mike, you know, but let's go deeper. Let's explain color red. Let's explain the font. Let's explain the color black, the material. So you need to understand it's not just a microphone. It has a story. The origin, the reason why it's red, where this piece of plastic came from. Todo no ikoro ino yaumite kodu tofauti na ino and the same as this one. Si ukagusamaneria haha. So assume this is one person, this is another person, this is another one. Then they meet, they have conversations about the very, you know, background of, you know, of theirs. Interesting. We need to be people of conversations. So ona nyimbo iria turathikiriria kana movie iria turerorera kesi corona a little bit of depth. God damn it, tafadhali, let's not just be entertained. Like tukorwo na kaundu kangi turarogota
in between. Podcast ĩkoragwo a platform ya ku have such conversations as we celebrate andũ arĩa moete ikinya rĩu rĩa gwĩka kaũndũ kau gakorwo me different, handũ ha gũteng'erania na mahenya marathiĩ na mbere, like tukĩaria ũhoro wa rat race tuonaga tarĩ o thũgũrĩ kana gũkĩra gũthiĩ kwa mũhĩndĩ kũruta wĩra gweterera mũcara atĩ anga nĩgetha wake nyũmba ĩrĩa ũtarĩikaraga tondũ hingo ciothe ũkoragwo wa mũhĩndĩ, no hwainĩ tu ũrĩũkaga tu gũkoma, atĩ ona ũrahaka rangi na nginya wa ndũkamĩona ũrĩa ĩikarĩte, wakĩte ya ngoroba 3 na ũrĩikaraga floor ya kĩanda. Maũndũ macio mothe rĩ, ona tuoka mwena wa creativity, we also need to, write for the sake of writing. Ti atĩ aitabo watu, no. Aikorwo we ndũkũma inspire gwĩkora me haha ũguo akũ-reason gĩthemba kĩu rĩ, you're letting down the generation. Ati ya Mũgĩkũyũ tu, nĩ ithuothe. Ũyũ ti ũndũ wa Mũgĩkũyũ, ũyũ nĩ wa kila mũndũ. As humans, we need to take charge. We need to go back to the beginning, like restructure ourselves. Let's have stories. Last time ndaiguĩte rwĩmbo rwandĩkĩtwo rwĩna karũgano karadwara, kakande nĩ tene mũno. And it's not lack of trying, no, aziko much on the popular domain. Either the creators of this story, they just create for themselves, or neheo creativity yake na hakenkede miruta demiandike, and that's it. No ndakamiruta na kũja cause no arakĩra. Huku nĩ kwa deme nĩjitagwo Flow Flani, na no hoe usubscribe on this very channel tondũ tũrĩkorwo na some interesting conversations. I know there are people who would want these type of conversations. Na nĩkĩo ndĩ haha twandandũre lyrics ici, tũrĩkoragwo na wasanii arĩa mandĩkĩte lyrics ici. Sometimes nĩtũrĩkoragwo na just people who love talking about, deeper things, interesting things. Ti stories cia ndona ta kũriura, riũa rĩũrĩa rĩhana rĩ, itihana rĩa mweri wa Dithemba, rĩu nĩ rĩcenjetie. No, some deep, dope conversations. Yes, huku nĩ kwa Demo na nĩ ngatho mũno. Nguona ta ndakina mũthia wa ku-explain. Nĩ ngatho. Until next time, keep it right here. Demo